Kanitha-inĩ wa Gatoliki wa John Bosco mwena wa Nyahururu tucemanĩtie na arutani a ciana cia PMC marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthomithia ciana maũndũ matiganĩte ta kũruga, kũhũra nguo gatagatĩ ka mangĩ. Mũthĩ tuma nao nĩo maharĩrĩria irio, nĩo mahũra nguo, na no hoe mũno aciari tarĩu twĩ ciana ciĩ mĩcirũtha rũrũ kũmonia kwĩrutĩra wĩra na moko mao. Watoto asilimia kubwa wakati huu wa holiday sana watoto wanahitaji kuletwa karibu sana na wazazi na walezi wao, wakwe karibu na wao, wawasaidie kwa njia mbalimbali. Gĩkĩ nĩ kĩgomano gĩa ciana kũrĩa maraheo mathomo ngũrani ma mĩikarĩre, arutani aya makĩũria aciari gwĩkĩrĩra kuonereria ciana rĩrĩa ciĩ mũciĩ. Ciana nĩ ciregaga kũruta mawĩra to mwana ndaronererio kũruta wĩra, okorwo nĩ ta tũkuo mũciari ndarera mwana ahũre, mwana agakũra arĩ wiki, ndarenda kũnoga, ndarenda kĩ. Tũkonie ciana nginya tea house girls nĩo marĩ marutagĩra mawĩra, nĩkĩo tũmamoticaga rĩrĩa twĩ nao kwĩhũrĩra nguo, kũharĩrĩria irio, ona makĩria no marĩruga nginya ũmũthĩ. Tumepanga talks, tumepanga some fun times na watoto, at least wajue zaidi. Na ni njia moja ya kusikiliza watoto, tukue nao karibu, tuwasikilize na wao watusikilize, tuweze kujua nyumbani kukoje, ni changamoto zipi wanapitia. Wita mũciari kũgĩtuĩka ati ndũgũkorwo ũkĩgitĩra mwana waku kahinda gaka, ĩyo nĩ form ya negligence, na negligence nĩ abuse ya ciana, tondũ ĩraminia atĩ weta mũciari ndũrakorwo ũkĩmenya kũrĩa mwana waku arĩ kahinda gogothe. Tafadhali monitor mwana waku, hwainĩ gwakinya engage mwana, find out mwana atinda kũ. Sister Herin Oruochi ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩkundi gĩkĩ thĩinĩ wa diocese ĩno na abitha wa ciana gĩkundi-inĩ kĩa St Martin CSA Simon Maina mahinyĩrĩirie bata wa aciari gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra ciana ciao na kwaranĩria nao nĩguo mahote kũmarũnga marĩ oro anini. Tutafanya sio leo peke yake, tutakuwa na gathering kama hii mpaka watakapofungua shule Januari. Tutakuwa tumewakuta most of the time, at least to some kind of formation ya both spiritual, moral, physical, social, kila kitu, ndio kila mtoto a feel involved, a feel part and parcel of the society. Wega tumenye arata arĩa ciana ciracera nao, rĩmwe encourage nginya arata gũka gwaku mũciĩ, reke ciana ciũke wone arata arĩa menao, ndũkamerage tuthi na kuna ndikwenda kũigua andũ magĩũka gũkũ, tondũ hĩndĩ ũramenya arata ciana ciaku nĩ ũkũhota kũguide ciana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngiribota Inooro TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.